Kiumia githiru nyumba ya mutumia uyu ni yacinirwo mathaa-ini ma utuku, undu uria urakuruhanio na cira wa ugai wa mugunda wa family ino. Ofisi ya munini wa gavana kaunti-ini ya Kiambu ni yambiriirie kwarira mitaratara ya guteithiriria kwaura atumia a ndigwa na family iria imarorete iguru murigo uria matitikaga magikinyira utonga wa athuri ao. Wanjitie kiama giki niguo tugie na uhoti, tugie na mugambo witu thikiririo niguo tuhote kwiyumiria na kuhota kwirugamirira. Ku purpose yao acio 60 ni kunyitirira aria angi mekuthi matarahota kwiheirio to yuraremwo ni gukorwo na nyumba na aria mararemwo ni gutwara ciana macukuru. Twaritie na area twita ministry itu ya education where the social department is, ni twaritie na CS issue nigetha ahote gukorwo ni akwa accommodate issues cia widows. Rungu rwa iburi ngwataniro-ini ya atumia a ndigwa bururi-ini, atumia aya matanyitwo kwamukagira motaro na guteithio na mawakiri aria mari marugamagirira macira-ini mao. Undu ucio nikio tugiukite nigetha ona atumia tayo rona no tugiaga na seminar nao tukamonia haki ciao, kwaga kurekereria, kwaga kumakio, kwaga gwitigirithio tondu mundu etigirithagia nigetha eherere. Maritie uu hindi ya guteithia umwe wa atumia a ndigwa uria wahonokirio mwaki-ini uria wacinire nyumba yake na indo cia makiri ma mbeca cigituo muhu itura-ini ria Gicoco ria Fai. Riu koguo ndie niki ndirorio na ndie niki ndirorio ni tondu haria njagirirwo ni gukorwo ndihe muthuri wakwa, haria muthuri wakwa agirirwo ni gukorwo ari ni hondi. Handu-ini ha Inooro TV kuma ria Fai kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.